Mugithi karibu sana gĩcũa-inĩ. Thank you so much. Nĩndona wĩna kabagi gaka ndiramenya nĩkĩo wĩkĩte tondũ ũrenda kahutio. Well, gaka nĩ kandũ gĩcũa-inĩ. Andũ a Nairobi, please. Tigana inako. Mwĩroreri njũĩ ũrĩa yũria twĩkũ. We are in Mombasa. Na tuna mũndũ gwĩtwo Baruthi wa thayũ. Sasa mtazamaji, tushafika mahali ambapo basi ukishafika hapa indo ciothe cia kũrĩa cicenjagia automatically gĩthũri gĩgacenjia ona ndienda gũkĩanangĩra haha kwĩ kũrĩa gĩkũhũthĩka tũthiĩ tũkahũthĩre kũrĩa ũguo umenya ndakĩhũthĩra haha gĩthire arĩa megũthiĩ mone ndĩ wa mbara na ndirenda maũndũ macio in fact no ngĩkuga gaka ũcoke ũkorwo wĩ wa Nairobi rĩu-rĩ wĩroreri tũrenda gũkuonia kũrĩa ũkũrehe ciana ciaku mweri-inĩ wa August na holiday ya December in Mombasa andũ mokaga gĩcũa-inĩ gwĩka atĩa. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga andũ aingĩ mende gũka Mombasa na for your information ti andũ aingĩ mokĩte Mombasa ti andũ aingĩ koguo maiguaga indo ta Fort Jesus no matirĩ mamenya Jesũ-rĩ na Mombasa-rĩ cirokanĩra gwetirwo Fort Jesus by the way nĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩ wanitha kĩu ona ndũĩ ndoka kũmenya by the way tũgũthiĩ tũkwambĩrĩria na Fort Jesus tũcere kũu tuone nĩkĩ gĩkoragwo kũu Jesũ okĩte Kenya nĩ ndiũĩ nĩ tũkũmenya arabu-rĩ tũthiĩ Mamba Village tukone ing'ang'i kuwa tisti nĩndĩrarirĩte na nĩ tũrĩthi kũndũ gwĩtagwo Hala Park tuone nyamũ tondũ nyamũ citikoragwo Mara ona gĩcũa-inĩ ciĩ gũkũ and of course tũgĩe na a bountiful experience gũkũ mwena wa Mombasa gĩ kĩndũ itekwenda kuona no nyoka koguo tigĩrĩra harĩa indo ciothe ndĩrona nyoka tũndĩarotete nayo iyo ndingĩenda kũmĩona ningĩ ũmũthĩ so are you ready? I'm ready to experience with bountiful safaris. So let's do this mwĩroreri tũcere gĩcũa-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ the one and only the best traveling company Bountiful Safaris. Karibu sana. Thank you so much. Haha tukuaga andũ na gĩtĩo. So karibu sana. Kwenda njikare ha? Ageni maikaraga haha thutha. Gaka no kũrute kũruta. Kaũndũ karute. Ingĩra hau please. Thank you. All right. Karibu Mombasa. Karibu sana. Karibu. Nagakana. Nĩ kũndũ nĩ kwega. So, welcome to the all-inclusive sijui niite sijui wapi lakini wewe bora ujue tu niko Mombasa na ni all inclusive. It is the best package you can ever have with Bountiful Safaris. Karibu sana, hapa ndio nalala. Welcome. Hai. Okay. So niwekelee hiyo hapo. Hata kofia kaa hapo. So hapa ndio mkurugenzi analala. Manager. Nalala hapa. And okay. Wow, nice. Alafu naona pia neti ni za kisasa. So nikiboeka before labda nilale nitaketi hapa. Guikara haha ũguo. Ndakinoga njigwe ndienda gũkoma na ihenya tondũ maũndũ no maingĩ. Gũka hũmũke haha. In fact to ndĩ na gatablet ngũkaiga haha. Rĩu njaria na ma friends, ma beste, andũ arĩa othe ndĩrenda kwaria na hwaĩ-inĩ ona ingĩgĩchatĩra haha hurũkĩte haha ũguo. Anyita? Nginyua gatũma. Atirĩrĩ, gwagĩkinya gĩthaa kĩu-rĩ. Of course, tũmaĩ tũtũ no choose. Rĩu ngwamba kũnyua maĩ kana ngwamba kwĩrora. Motige. Mahorere ũguo.
Okay. Ini agiciga na hau nä kä rä a ũguo koguo rĩ ona ndikũnyua maĩ ndamenya ĩkĩra kĩrĩa haha hũre mwaki-inĩ nduge gacai hwaĩ-inĩ tondũ nĩ ndĩrona hena gachokoleti hena gakĩrĩa ka Nescafe na karia nĩ ngwĩbanga gwakinya gĩthaa kĩu na in case ingĩigua ta ndĩrenda nyongeo kĩndũ haha rĩ no hinya hau niĩ hũre reception ndĩmere mandehe maĩ mangĩ nĩguo kũnyua cai ĩthu no njũkire thaa mũgwanja cia ũtukũ so ũguo nĩguo maũndũ mahana hĩndĩ ĩrĩa warehwo gũkũ gĩcũa-inĩ nĩ Bountiful Safaris. You have to enjoy. Wona ũgĩbanga nĩgetha ũgĩcomoke rũcinĩ kana mathaa macio mangĩ ũgoka ũkerorera haha ũgatigĩrĩra maũndũ mothe me sawa ũgaceka indo ciaku ciothe kana i sawa kana maũndũ mothe nĩ mega and then you now move out slowly. Sasa haitha hega nĩgetha tũgũthiĩ ma beach-inĩ na ma swimming pool-inĩ na gĩthaa gĩa gũthiĩ kũrĩ ũguo maũndũ maku magoka no ndirikane nginya hena ha gũchanji thimũ nĩgetha in case ndũkae gũkĩhorerwo ndiũĩ kana nĩ ngũhingũra gaka mwĩ haha tondũ kena taito ya kũrĩa Fort Jesus na GPS nĩho njigĩte ngahingũra gĩthaa kĩu kana hiro ũcio ũndũ kana nyambe ndĩ ona ndarĩa safari no ndĩcirie kũmũhingũrĩra otherwise ũguo nĩguo kũhana kũndũ kũhoreru hena AC haha by the ndarigwo nĩ kĩ ndĩrahũrwo nĩ ka breeze ndarigwo kairia rĩũkire gũkũ thĩinĩ kumbe hena AC haha bagi yakwa igĩtwo handũ hega mũno ngwĩciria nĩrona harĩa horerete hau ũguo ndiganĩirwo nĩ ndiganĩirwo he mbeca nyuma njige haha but for now tondũ ndikĩrĩ nginya ga pistol nĩ atĩa ndingĩaga mbeca ici nĩ cia Vietnam ici nĩ cia Malaysia ĩno nĩ euro ici nĩ cia Tanzania ngĩiga ciothe ndiĩ mũkĩgu cigĩrĩra hau ũguo ngũka kũhinga kĩrĩa ni ndĩ gũkũ atĩa we uma hau we sawa nĩ ũguo niĩ ndĩ gũkũ rĩu nĩ tũkwaria inyuĩ niĩ ndakinya tũkwaria inyuĩ ikarai Nairobi heho-inĩ Nĩigua kwanja ũretwo mo nĩguo njĩtagwo nĩigua ũretwo mo tuatĩ ndiranjite kũrĩa ũretangwo gũkũ that's my name rĩu rĩ nona haha ũyũ nĩ mũkawa ũrĩa tũrĩ na green 5 star such a nice hotel I'm actually enjoying ndĩtũreyoneire room ũrĩa ihana rĩu tũgũka haha rũciũ kĩroko tũgoka haha swimming pool gĩkĩ gĩothe tũcindane tuone nũĩ gũkũ ndũngĩnjinda niĩ nĩkĩ ngũire niĩ hana Vasco da Gama pira ĩrĩa ĩ maĩ-inĩ ĩtanyenyagio nĩ maĩ rĩu rĩ no gĩũke Mombasa wage gũthiĩ beach walk ingĩkĩhĩtia atĩa naigua ka breeze kagĩrĩte this is the best time gũka Mombasa tera mwĩroreri it is not cold and it's not too hot niĩ ndĩrarigwo ngũmera moke make-up ũguo tũrĩ kana moke atĩa because you can choose to come as a couple tiguo no moke imagine kahwaĩ-inĩ ũguo mũhorete ũguo mũikũrũkĩte nĩta walking down the aisle what the aisle nĩ ice walking down the ice atĩrĩrĩ na mũrahĩtanĩtie mũtiendana na nĩ wega rĩmwe gũka gũcũbĩra maũndũ ta gũkũ tondũ anja no yonekane no gũkĩra mwĩkũrĩa thĩna nĩ heho ya kũrĩa gũtirĩ anja mũngĩona gũtirĩ anja mũngĩona kũrĩa na rĩu rĩ nĩ tũrĩ package ĩtagwo mapenzi ya 30 mapenzi ya 30 mapenzi ya 30 nĩ kuga no ũrehe mwendwa waku gũkũ as a couple we na mũtumia waku nĩ tũrĩ na family package we mũtumia waku nyina Nyambura na ciana ciaku Nyambura wewe cigana well mũndũrũme ndataraga ciana iria ciũĩkaine tondũ ahota gũtara imwe na nĩ mehia manene mũno Kenya iria ciũĩkaine nĩ cigana
Fona iria ciũĩkaine Nyambura nĩwe wĩ ngumo mũno. Nĩtwarĩ na iria ciĩ ngumo. Iria ciĩ ngumo. Nyambura waku. Ĩyo nĩ package, family package. Tuna package ĩngĩ twĩtaga tembeza wazazi. Oh. Nona aciari aku? Arĩa magũciarire. Andũ acio no kũmatirĩ mathi Mombasa mokimeyonere iria ta rĩrĩ. Umarehe gũkũ. Tembeza wazazi. Tembeza wazazi. Kau nĩ kega na ndiĩ ndageciria. Mamu wanyu, baba wanyu, akorwo erĩ marĩ oho umarehe. Ona ori, maririkane the days of their youth when they were dating. Rĩu nĩ mekĩrĩa kwasa mũkũrũ nĩguo atuaga atĩ ndendaga kĩrĩa. Atĩ nĩ ingĩrio Mothers Union aroka gũkũ. Angĩkĩra kĩnyatha ta gĩkĩ ndĩ nakĩo. Na ingĩra swimming pool. Are you serious? Ha! Nĩguo atuaga serious na mũtũrĩre. No angĩoka gũkũ no gũtiga gũ seriousness. Rĩu haha rĩ anga nĩ harutagwo iratũ. Nĩ harutagwo iratũ? Tũrute. Tondũ ĩgĩthiĩ nacio na gũkũ. Kana wewe ũrona atĩa? Koguo ndĩcige haha. Nĩ tũcige haha nĩgetha tũigue rĩrĩ. Ndĩcige haha. It's all about the sun and sun. Wow. Rĩu rĩ. Kainde mwĩre. Nĩ wakiigua ũrehe mamu wanyu na baba wanyu gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga Tembeza wazazi. Wazazi. Okay. Waremwo nĩ ũguo mũtikĩrĩ arata. Mwĩtaga girls club. Boys club. Mombasa, boys club. Menya kwanja boys club nĩ andũ atongu. Tire mũndũ mũhotho hau. Twaragia gĩthũngũ kũu boys club itu twaragia gĩthũngũ. Na rĩu rĩ tũrakũhe a very nice package ya rĩrĩ. Ya with as low as 35,000. What do you mean? Per person sharing. As low as 35k? As 35k, kwambĩrĩria 35k gũthiĩ na igũrũ. Nĩkĩ tũreka Nairobi? Nĩguo ndĩrario. Gũthiĩ kĩnegoro. Nĩguo ndĩrario. Ta imagine ũkĩranga mũthanga ũtaragũtheca. Ũmenyerete wa maĩ mahiũ. Imagine ũmenyerete wa maĩ mahiũ. No yo ndũragũtheca. As low as 35,000. Bei ĩyo rĩ nĩ ũkĩhũthĩra SGR. No nĩ kũrĩ bei ya flying package torĩa tũkire nawe. Na reke njitie thimũ ĩno yakwa nĩgetha nguhe rĩrĩ details iria ciagĩrĩire ndigakũhĩtithie. O tũkĩwokaga ndũĩ andũ mathiaga makĩaragia. Bata nĩ ndigathecwo na ndaigua ndirathecwo kũu no tũthiĩ. Ndũngĩthecwo gũkũ. No andũ manju mauga atĩ kwĩ iratũ iria wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra beach-inĩ. Kenya tũtiugaga. Ona mbere tũtiambĩte kũmenya gũthiĩ. Tũrangagĩra kũ nĩgetha tuge. No igua rĩu koguo twĩna package igĩrĩ ya flying package and SGR package. Okay. Now, with 35,000, as low as 35,000 is an SGR package. Okay. Na, ugukorwo spend Mombasa 2 nights, 3 days. Ugenda kuhuthira flying package toria tukire na ndege. It is as low as 53,000. What do you mean 2 nights and 3 days. 3 days. Ukoma matuko mere. Suppose waka Friday. Ukome Friday. No come Saturday. Soke kuria kumete Sunday. Okay, Sunday. No ngenda guikara thikũ ithano ri nduri muhingĩrĩrie. Toguo rĩu ũgũthondekerwo package ya 5 nights 6 days. Wendi wa. Ko no thondekerwo ga package gaku. Kari ukwenda. Then package ĩno ri ĩgũkorwo ĩgĩkua indo itiganĩte tondũ nĩ ĩgũkua akororo kana SGR gũka irio kũrĩa harĩ ũgũkoma ta hau ndona hau ona nĩguo kĩiguo gũcoka Nairobi hau ona indo twĩtaga airport transfers tarĩ nona tũtinoka magũrũ kuma airport tũkoria twetereirwo ndio tũtikorio kibanga arigwo atĩrĩrĩ kĩ njũka ngambia kwa apply Uber na ndiona gũgũta kũri ndũrĩ na tutiendaga ũguo nĩ mũndũ anyitĩte kanyamũ kandĩkĩtwo Bountiful Safaris atwetereire hau na t-shirt ya Bountiful Safaris ũguo mũndũ angĩkorwo kwa etereirwo ũguo agũkorwo etereirwo ũguo okay na rĩu rĩ nĩ kũrĩ packages itiganĩte yo tauga nĩ as low as 35,000 nĩ kũrĩ package ĩrĩa ũrakenera barothi thaa ici na package ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga all inclusive ũkũrĩa breakfast ũrĩa lunch ũrĩa dinner unywe cai wa thaa 10 unywe kanyamu gaka ngĩakorwo nĩ ũnyuaga nĩndakona drinks non-alcoholic and alcoholic kanyo nĩ all inclusive nĩ ndigirwo tũ nĩndakaiguĩte gym ĩho gũthaka ndati ciĩho puru
Puru eho. Eduona. To snacks ugwara medete to pizza, chicken wings. Kogo ndungihota. Woko ne throughout all inclusive. The package nyingi, you're spoiled for choice. Na niki mundu agieta basi tondu riri. Abu no we. Haka thina kama tuko nako. Mundu aruta wira na Nairobi ageciria ati ni saiki ya wira ri. Asa, please, uka uhuruke. Now, by the way, this offer near August na December. So August and December. Yes. 1 hour book for now. You enjoy the offer in August. Na kana korokenda kuka December. You'll enjoy the offer in December. Yes. Kogu August and December. Kogu yes. Now book December bere. Ni eturi kindu getagwa lipa pole pole. It's even easier. Anyabura ni agwira. To no na ru ungiambiriria tutire August riu. Ungikiuga ni ithano. December ongereketie. Kogu no hote kuriha kahora December takinyite. Ni kwanza mundu ina family tondu andu aingi no angikoke na mwendwa na ciana iginya ire itoikaine. Nuona ina kahinda ga kurihira andu acio. Na riu hindi yo ni mikawa toyo turi. Ni 5-star hotel. Nĩwenda kũhutia maĩ marĩa ndikwenda kwamba ũkwendete mũno. Reke njigua ũrĩa mũndũ aiguaga. Tondũ no wega njiguĩre mam Tony atigĩrĩte maĩ. Atigĩrĩte maĩ. Rĩu angĩũka ta haha ona maĩ maingĩ ũguo angĩtũra ng'ano. Niĩ ndĩrathire Mombasa. And you know, ungena ciari yaku matũre history. Maũndũ marĩa matarĩ monio. You don't need to spend a lot of money. Just choose bountiful safaris, spend less, no makenia. Exactly. The number is on your screen. Okay. Mundu wa kuhura and make sure nĩwetia Kagoni's discount. So ndukuheo discount hiyo alcohol donetia Kagoni's discount. Koguo waga kuhũthĩra Kagoni's discount. Nikio ndi huku. Nikio ndi huku na barothi. We. Dayo moinge, Riri moinge, kubada. Tega nessa jaki. Apa tiaki? Moinge, riri moinge, kubada. Iga meriga de. Yani mundu arainirwo akiriaga guku. Ndono arainirwo akiriaga. Kumawa. Nukirugame. Dígame. Ay, ahí no hay loco. Dararia que coi. Aruga. Kumochai. Murigote. Mawai. Utajuaje huko Murang'a? Uko Mombasani. Kubadai
Akaiga mĩrigo thĩ. Mĩrigo. Atũrĩ nĩ mũgatĩte. Mũgatĩte mũgithi ũyũ. Atũrĩ nĩ mũgatĩte mũgithi ũyũ. Unajua tuko Mombasa. Wa Friday night. Ũguo nĩ ũthiaga mũgithi. Ũthiaga bara. Nĩ nyoksi woigaga ũguo. Aca nĩ ũthiaga. Nĩ woigaga ũguo Friday night na nĩ wa matu-inĩ. Na rĩu itunda rĩrĩ ndũrenda kũrĩrĩa. Ĩkagatĩte kengui kegue. Ndũkũrĩenda tigana. Ona kaba gaka. Na rĩu rĩ, Wanyambura waku rĩ, ndũkuona nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcetagĩra haku nja rungu rwa kamũtĩ kaũndũ ta gaka. Ingĩhota. Nĩkĩ? Niĩ ndimenyaga. Atumia a Nairobi nĩ marĩ gathĩna. Tondũ rĩrĩ, Mũraga no gũkĩreme. Nairobi. Kũngĩrema atĩa? Nairobi kũngĩrema atĩa? Mũndũ ũmwe akĩre nĩ thĩna. Ũmũthondekera space ya igũrũ atĩ kwĩna flat. Ndangĩhota gũthondeka kanyamũ gaka hau igũrũ. Mũrĩreho. Ũgũre, ta rĩu ona atakĩrwo kũruga nginya tamari. Ndũĩ. Ona ndũĩ nĩ indo itukanagio. Ndũkĩmũte. Ngĩcoka Nairobi ngora arugĩte tamari. Nyina Nyambura. Na gũthondekeire setup ta ĩno. Atĩrĩrĩ, na ti macuka gũtarĩ. Mekuo. Ngirathi ciĩkuo. Ndũkũhũma ndũkĩmũgũrĩire. Na thani cia kopo. Kana nĩ mbũti. Na thani cia kopo. Kana nĩ mbũti. Kana nĩ mbũti ũtamũgũrĩire. Nĩtũ na tũgĩturithia gũkũ nyambate nayo. Ũkwenda wĩke ũguo ĩ. Ũmũgũrĩre metha. Na gĩtambaya gĩkĩ gĩa kwara. Na iciko. Na hũma na tũhiũ. Ũgacoka ũgeta bandi. Mũgaikara hau nake. Mũigĩire mahũa ma rũci haha. Ũkamũinĩra tũrĩmbo tũrĩa tũigua tũkĩinwo gũkũ, stay with me darling, stay with me. Wĩra wakwa nĩ kũina, ti kũgũra ici. Ndingĩruta merĩ. Waremwo nĩ ũguo. Nĩ metha ĩrĩa ĩkua, cuka ũrĩa wĩkua. Niĩ tondũ ndĩna ngita nĩ ngũina ndiana thĩna. Nĩũkũina. Rĩu rĩ hatirĩ bata wa maũndũ macio mothe. Tondũ ũcio nĩ wĩra mũcabu na mũingĩ mũno. Nĩkĩ? Ndũmũrehe gũkũ. Ndũmũmbukĩre na Bountiful Safari zote. Tondũ rĩrĩ, wa mbere kũrĩa kwĩna heho. Mũtingĩikara ũguo tũikarĩte. Mũtingĩikara, ningĩ no kure anytime. Kwerirwo kaihũ gacangacangi kabako na gakĩrwo gatigire kwa gũgĩthĩnjwo no rĩu ona kaba gũgĩtiga kwanyu gũgĩthĩnjwo akoroka kũndũ ta gũkũ rĩu koguo niĩ rĩu ũrĩa ndĩraigua tondũ wa mbere rũcinĩ na rĩu rũcinĩ andũ aingĩ mamenyerete gũkĩra mathiĩte wĩra gũkũ ndũkagĩra ũthiĩte wĩra wambaga kũingĩra swimming pool after kũrĩa breakfast before ũthiĩte wĩra koguo nĩ breakfast ya kerĩ after kũrĩa ĩrĩa ĩngĩ Monica na kaĩ ndũngĩrwo nĩ gũthagwo nĩ heho ya Nairobi Nĩtũreke ndĩikarĩre haha ndĩhorerere. Ũrokire kwĩigĩrĩra haha? Ndokire kwĩigĩrĩra haha. Njoke rĩu ndute nguo ici. Nyingĩre harĩa. Nyambe ngenere kĩndũ gĩtagwo hydrotherapy. Nĩ bata wa maĩ by the way. Magĩtũmaga mũndũ a relax. Nairobi mamenyerete kũmanyua. Na gwĩthamba. Na gwĩthamba kawaida. Gũkũ rĩ. Gũkũ nĩ gũikarania namo. Gũikarania namo. Maĩ nĩ mũrata ũcio ũngĩ waku. Mũmenyerane. Na saa hizi maũndũ ma marauga kuanguka nayo. Sasa niko karibu kuanguka na maji. Unataka kuanguka nayo? Tukĩingĩre. Ihenya. Tonya. Tonya. Na tika ndwara wa swimming pool wona ũraigana. Swimming pool cia 5 star ikoragwo cigana ũguo. Yumĩte gũkũ, ĩgathi mwena ũrĩa, ĩgathi mwena ũrĩa, ĩgakinya ũkuona mũrĩa andũ igana mũgũkĩiganĩra. Rĩu ona ndĩrenda rĩrĩ, ũhaimbe harĩa. Kuanguke nayo. Kuanguka ti kũingĩra haha. Nĩ ũhaimbe harĩa kuanguke nayo. Kuanguke nayo. Ũrĩa maranguka kuanguke nayo. Na turauga miroreri ĩno nĩ ĩmwe ya hotel facilities ĩrĩa ũgũkenera wona wa book na Bountiful Safaris. Swimming pool, gym, maũndũ macio ũngĩenda gwĩkwo massage, maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa mũkawa ũrĩa tũgũkũrehe gũkũ mwena wa Mombasa. Kwĩna spa. Yes. Kwĩna gym. Kwĩna gym. Kwĩna swimming pool. Kwĩna dart. Andũ arĩa mendete gũthaka dati. Na puru. Na puru. Ndici ciothe ciĩkuo. Na he hangĩ ndĩronire hau nĩ hathuri mũhurũkaga ũgetia. Ũgetia kĩrore. Kĩroragĩra ũgima. Baruthi.
Huku niko gwetagwo Fort Jesus. This is a famous Fort Jesus. Fort Jesus. No ule kuhana. Hi. Ni ndaigwa gwakitwo miaka ya 1550. Niko korowe. Ukoro. Tiga miaka magana. Wewe takigweteka. Na riu tondu ni gukagwa ri. Wewe expect ni kiko guko beini to ni ndiona ni ngura Jesu. Onoko ni gucorwo. Ndangiaga muno tondu ritwa Fort Jesus ri. Fort no ndigwo ni ki no Jesu ndecua. Ni ukubona. Jesu ndecua. Koguo undirike ni tukirikia ndakoita muonete ri menye ndiuma ku. Menye ndiuma ku. Tondu he andu mataragiria mundu na ndwe kindu nyitaga. Tareke tuingire. Ndagete ciara. Tareka ri Jesu gugu ka exactly ni ki kwa guku Fort Jesus. Icera-inĩ ritũ na mũndũ gwitũ Baruthi mũciĩ-inĩ mũnene wa Mombasa tutinaga gũcera mũciĩ wĩ ngumo kana nyũmba ĩ ngumo yũĩkaine ta Fort Jesus. Nyũmba ĩno yakĩtwo mwaka-inĩ wa 1593 kinyagia 1596 ĩrĩ ta njĩra ya kũrehe ũgitĩri gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa na yakĩtwo nĩ andũ metagwo Portuguese. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ tũreyoneire indo iria ciahũthagĩrwo cia mbara ta mĩcinga nĩ jeshi ya Portuguese na gũtuĩkaga nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ andũ airu na nĩo thweri arĩa maikaraga gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Mombasa. Gũkũ nĩ ũgũkora indo itiganĩte ta nguo iria ciehumbagwo nĩ kings a Kiarabu, nĩ ũgũkora indo iria ciehumbagwo nĩ Africans back then, nĩ ũgũkora kũrĩa kaburi kana mbĩrĩra cia andũ arĩa moragirwo Portuguese arĩa moragirwo hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩno yatharĩkĩirwo nĩ Arabu. Nĩ ũgũkora mbĩrĩra ĩmwe ngumo mũno ya nurse ũmwe mu Portuguese ũrĩa watungataga jeshi ĩno ya Portuguese. Kũrĩ na so much history thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Fort Jesus. Nĩ ũgũbatara gũceria ciana ciaku tondũ nĩ kĩndũ mathomaga mabuku-inĩ meyonere na maitho meiguire na matu mao about the rich history of Fort Jesus. Nĩ kĩmwe kĩa igucĩrĩria cia utarii iria cirĩ ngumo mũno thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ kana thĩinĩ wa Mombasa County, na gũkũ nĩ gũkaga hundreds of thousands of tourists every year makĩenda kũmenya nyũmba ĩno ya Fort Jesus ri egumo ũguo nĩ ũndũ wake. Ona we ndũgatigĩrĩrwo na thutha, gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩria kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri waku, and you need to know about it. Your children need to know about it, not just reading about it in the books, but mathiĩ meyonere, meiguĩre na matu mao na meyonere maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa Fort Jesus. Unaweka alafu natoa kama 4 ukimpa. Enjoy. Okay. Uko mpe yote. Haya. Baruthi ndikwĩrire nĩ tũrĩ ũka Hala Park. Rĩu tũrenda kũhe nyamũ irio. Gũkũ nĩ ku Hala Park. Hala Park kwĩna nyamũ itiganĩte. Na tũrenda kũhe nyamũ irio. Yes. Nyamũ ici ciĩtagwo mĩitĩrĩro. Ĩtagwo mĩitĩrĩro? Kwanyu mũciĩtaga atĩa? Nĩ ko thĩinĩ wa Big 5. Nĩgetha ndirikane. Njira. Aca. Ndĩrĩ thĩinĩ wa Big 5. Ĩgũgũcora guo. Ngai. Ayumi hivi. We, hebu nionyeshe. Wako na experience. Ayumi. Tahetuge. Tahetuire. Okay. Atire nani wenda didi. Hola. Nice. Wow. Wow. Sasa hili nini nako? Nduraigwa didi. Nice.
Mwiroreri riu twi crocodile pen guku Hala Park. We Baruthi ni urona uria akomete nuthu mai king'ang'i ka kwanyu mumwitaga atia tucita ing'ang'i by the way ing'ang'i na nie ndicitigirite taborore uria enuthu mwenja ni emwe uria na mwiri ucio kana riwaota gwizia muhena mwino moraigwa heho ucio wa kwaso ni muhunu nona gwakita kanwa ono ngithi hundange kuruma in fact cie honu ri ngikuria tukuhererie we ni hunu haku no uyu ngwira maine arafu ri ndiona ta hakona zip lining zip lining ikingiruga ni kumithirikia ronde ingikuria ni kumiciumikia we thirikie ogu no uyu uraswimu haha uyu da kuruga na niguo nyana ke mayo ndekiruga hi tarorori ongikuria taineke wacirio ni king'ang'i go swim tajira ma na gutiu ndu kigakara one kirathi na no guthi we kuhutha ukurwa na mai na ri ngurwa na mai na ciira swimu go swim tarorori mugumo wothe urona handu ndungihũthĩra ngũ ciaguo ũngĩenda gũthondeka barabara haha nĩ ũke ũthaithe nĩrenda gũthondeka ũthĩnje na tiwe hena athuri meho arĩa matabanagia magongona macio arĩa matehandahĩtie ona he kũndũ ndonirio merete kĩrĩa kanitha igũrũ mabati igũrũ ma kanitha ha mũico-inĩ gũgĩtuĩka ona ho no nginya haitwo thakame nĩgetha ĩke atĩa nĩgetha ũthaithwo weherio ngũ ciaguo cigagwo handũ ika-decompose tondũ mũtingĩota ndũngĩciota ũyũ nĩ mũtĩ wa bata mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ in fact mũgumo ũngĩgwa gũtuĩkaga nĩ ituĩka rĩa wathani ũguo wĩna maũndũ maingĩ ndikwenda gũkũhe mwĩtũ tũtingĩigania no mwĩroreri ũkari nĩakawona gũkũ Hala Park nĩngetha time njoke ndarĩria mwĩroreri mũtarĩria rĩu tũrenda tũthiĩ harĩa he nguru namba itũ ya thimũ nĩ very easy namba itũ ya thimũ rĩ nĩamĩmenyete rĩu na mũtwe nĩ 0724 840 482 yes hiyo ndio namba ya Bountiful Safaris 0724 840 482 0724 840 482 na mwĩroreri tikuga gũtirĩ na flying package twĩna Baruthi tũrokire na ndege so there is SGR package and there is flying package nĩ ũrĩa ũkwenda tũgũtiriti ta comba koguo we waigua kwenda flying package very good waigua kwenda thikũ igĩrĩ ithatũ
inya ithano no ngiguo kwenda kunina wiki igiri guku just tell us to package ye guthondekwo kuringana na uria we urenda we ciana ciaku your mpoa ama permanent ama uria maragitwo kana murenda gukamwe boys club no kana murenda gukamwe boys club kana murenda gukamwe girlfriends kana urenda gutembeza imagine mami wanyu kana baba wanyu haha kirorera ngwino kithia gathe koguo akona kali agituri amioneire ku numure uri ni bakiru kare kya kuri atonete nyamu ino reke kuganagira kauga wachiko kwara ndwarire handu mwana kigurumo kimakwega ne nyoka kigurumo okay ne nyoka ya ukule all right mwana gokiria kure ma TV ini tu ukabionere okay ne yonere tari ko nyumanye head session imwe cia TV wonaga indo ta ici riu ndogo ciona TV ni ukuona live cione aya so mirarari namba itu ni wa heo 0724844482 ya Bountiful Safaris. Yes. Tomo badogishera twina so many destinations Masai Mara, Samburu, Savo, Amboseli, Kisumu, Naivasha, Getaway, Diani, Malindi kuguothe guku furorine and even Jaya furori, Dubai, Seychelles, Maldives, Mauritius, Israel, kuria guothe okwenda guthi gucera, Thailand, Turkey, kuria guothe okwenda guthi gucera. We have got those packages for you. When okuga ndirenda kuna kindu kia mwisho tukirekereria. Don't forget to kuitisha Kagoni Baruthi discount. Right. Kagoni Baruthi discount. Heka undu wariganirwo ndona mera tukomire 5 star tukomire 5 star na twaria githarikie inu ndiraririe ndirarigwo atiriri na no ndirorio kana ni nguringi ngirigwo atiriri wewe kuria wendete. Are you guys serious? Na ndironia uraria ukiinagirwo uraria ukiinagirwo acrobat na wekiro acrobat ndita kumakio ngimakagio ukimakagio uraigwa wega muno iyo ni muno yombe ya services iria ukenagira wona wa travel na Bountiful Safaris. So turudi nyumbani, and the most exciting part is twathie Malindi kwena yundu ciku Malindi goka Mombasa kwena Malindi le kwena kutothie witwa sand dunes na kungekuwa na swinging bridge kwena bisa mangrove something kundu guthaka muno reke nguire in fact be ko undu cia bi Kenya. So okundu no thaka waguo Don't forget ati tari holidays cia August na December kwena andu marathi nginya Dubai Bountiful Safaris and na ni ukiwere ukore na kuore gukirio na experience ciakwa. So it's good to tell you that when Bountiful Safaris handu haria hothe werigagiria guthie thiini wa thi, they can sort you out. Right? And they are cheap. Clarify how, especially because uga Kagoni for this discount ni ukomenya ati he gacunju rehererio gacunju kwehererio nigetha ugie na discount. Exactly. Toinoka ndeciria tiriri tucoke, it's time to go home. It is so unfortunate so ni ndigwa tango kana thie ni thiko wetiguo ni niguka na group ya aria mekubuku mugore guku sawa let's do this. We're ready. Bye bye. It was nice having you. I hope you have enjoyed our safari to Mombasa. Look, I enjoy the screen in it too. Make it happen. Sahi. Piga your number. Ubook. Tupatane Mombasa. Ba neto kwaria ni ndathiogua. Ndiogua. Wakinya ni ukuhurira.